kuri nguo irauma ta China, kuri irauma India. Okay, they are ni cheap material, ni warora gitambaya ti kiega ta kiria turakorwo tukihuthira, no ni marakorwo makiendia na bei ya thi muno muno undu na turaremwo ni kuruta biashara. Kiria ngina ngurani na indo ici ingi ona ta indo iria ikoretwo ko aria marageria guthondeka chapura itu ni turongerera cuba, uguo ni turehereria ciana kuria thina barabara-ini tugekira muthanga wa cuba indo-ini citu, uguo macuba ni turanina o tukininaga plastic. Bata wa mundu kugia na insurance yothe tondu maita maingi insurance ri ikorwo iguteithia ni undu wa undu any eventuality kana undu o wothe ungioneka moru, insurance ihota guguteithia haria urari kuma kianjiriria. Ndakunyita ugeni thiini wa ikireka ria mbere ya safari ya muthenya umuthi haria tukoragwo tukirora ndurumeni makambuni-ini. Muthenya umuthi tuko tukirora uria thirikari ikoretwo ikigeria gukorwo igiukira iganda iria itumaga nguo ku bururi-ini nigetha gutigira mukenya wa kawaida ni athi nambe gukorwo akigunika, na ndina mugeni uria uguthi nambe gututaria macio me mothe nigetha gutigirira tuone uria thoko iguthi nambe gukorwo kiambambatira. No niwe guthi nambe kugitoria kwitukira na mbere cia tuka thiini wa screen yaku kiuria giothe ngienda gukorwo gituria ni tuko tugucokia nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja, we witagwo atia? Amaritwa njitagwo Michael Nyamu wa Wachira, na ni mwene kiganda giki gitagwo Uniform Center Mount Kenya. Kwi mundu atungana nyurita ria mbere hihi ungimutaria na njira nguhi mukorwo mukiruta wira uriku? Wira witu ni go produce aga nguo mithemba yothe, muno uniforms cia cukuru na cia makambuni. Niguo tutari nigetha mwirori wakwa korwo akikinyita hihi material mukorwo mukiothe nigetha guthondeka nguo cianyu, na hihi unakorwo hota gukorwo kiandanduka ututaririe kuria mucirutaga. Ha kindu twitaga standardization. Standardization means product iria turaruta wakorwo ni shirt ni hanaine all through, wakorwo ni tracksuit turaruta tumekaga sure ni hanaine yothe, na kwa achieve undu uyu tuhuthagira computer tuka design igakorwo eri hau ati fundi ona ngiuma Uganda kana umbe kuria kuma fioke gutumira guku ni agukora we have our own standard. Hii ni material ko mukorwo mukiuthia na mucirutaga ku material cia gutuma nguo icio? Wa mbere wakorwo ni ta shirt turutaga material Nairobi na kuri imwe tu importaga kuma China. Wakorwo ni uthi hari distributors ama uthi mucio wa Nairobi, na material cia tracksuit ni kuri Iganda industry area Nairobi no tugiraga. Andu ingi muno ringi tukoragwo ringi tukiona nguo iria twikirite no ukorwo ringi tukorwo tukimenya hihi kiganda ta giki mutaratora ria kihuthagira gutigira ni giathondeka nguo cia gikiro cia iguru. Hihi mwarikia kurihe material thiini wa kiganda giki turi cihuthagira mutaratara uriku nigetha ituike ati ni gukinya nguo ta ici tugwikira? Turi na design we call them patterns, tukorwo tucisavite computer-ini. Wakorwo ni shirt size fulani turenda kuruta, tukaruta design yo computer-ini, tukaruta nyamu itagwo pattern iyo niyo yukaga tukaigirira material ito metha-ini then tukarenga nigetha yauma kurengo igathie igatwarwo gwi fundi wa gutuma, ikauma gutuma ni wakorwo ni reko branding ni tuikaga embroidery na no tuikaga screen printing. Yauma hau nirio yukaga kiria kindu ikahurwo bathi na igapakwo. Nigetha na mwirori wakwa thi nambe ukorwo akirikira ni ngwenda gukuria kiuria hihi kiganda iki kianyu mukoragwo mukindiru na nguo cia mithemba iriku, hihi ni tairi kumutumaga kwa muhiano? We do tracksuits, ni hari mafurana, ni kuri mashati, ni kuri security attire as a whole na corporate wear. Indo ici ni mwarikia gucithondeka, mwarikia gucithondeka ri hihi clients yanyu makoragwo marari kwa muko mukenderia indo cia? Mainly ni mathukuru, twendagiria mathukuru, ni tuheagwo mawira ni ma farms tukamatumira indo ta dust coats, overalls. Wakorwo ni security farms ni tumatumagira mafurana mao na county governments. Muhuri biashara wothe wira wake ni gwika mathabu, na hihi no turona ukorwo na nigetha na thirikari ikorwo kimenya hihi mungihota ukorwo mugituma nguo cigana atia gwa kahinda ta kamwe nigetha hihi tumenye kiganda kianyu muigana wake ukihana? It dependaga na type of cloth. To kuri nguo ciri process nyingi. For example, tracksuit we do 50 per day. Wakorwo ni mafurana we do 200 per day. Wakorwo ni mashati we do 400 per day. Wakorwo ni trousers we do 150 such. Yeah.
hihi nigetha tuko tukimenya hihi mwonjoriro wothe akoragwo agitigirira ati hihi wira uria arakorwo akiruta ni wakorwo kimuhe umithio na hihi akorwo agithondeka bei kwi Mukenya uria arakorwo akiendia indo ciake nigetha gutigira ati indo ciake ni cigukorwo cikikinyira Mukenya wa kawaida. Hitha tutaririe hihi mathogora ma indo icio wakorwo agitutaririe nigetha mwirori akorwo akinyita ri matari etate. Wa mbere we have an advantage tondu ni ithuĩ tũre producer. Secondly we buy in bulk. Wakorwo ni shati nona tutitumage mwemwe turatuma in bulk. Riu ni tuhotaga kuhe consumer bei njega na hii bei teo niguo tutari nigetha mwirori akorwo ena idea tondu ndamenya kwina aciari marakwirorera kwina hii mundu rakorwo agikwirorera na no ende gukorwo hii akimenya hii nguo cianyu ciuma besta cigano. Shati ni tuhotaga kumahe na 300 na tukiaria horo wa 300 ni shati iri branded na wakorwo ni wholesaler ni tukuhota kumuhe na bei ya thi ta 220. Goka ni mufuto ni tuhotaga kumahe na 600. Wakorwo ni wholesaler ni tukuhota kumuhe na 500. Tondu twi thiini wa Nanyuki na nikuo twathana boko tukena mukiruta wira uyu ri hihi ni mutete gukorwo mukinyagarukia motungata manyu nigetha gutwigira customer aria me kundu ngurani hihi ni megukorwo makioya indo cianyu. Ni tugeragia muno tiga riu thina ugithii kwendia indo ni ukoraga kuri mathina mekuo ta riu distribution ya kuruta nguo guku gutwara wakorwo ni ta Nyeri. Yes ni ugugitwara no cost igakorwo iri iguru kidogo no ni tuhotaga kumahe. Hihi ni kwina challenges iria mukoretwo mugitungana nacio thiini wa industry teno hihi korwo hotorwo tugiteithia nigetha na thikari korwo kimenya hihi mathina ma nimo onjoria aria marakorwo makirika thiini wa kiharo giki ma nimo mathina maratungana namo ni mariku. This cheap import iciokaga Kenya wakorwo ni ta mashati kuri nguo irauma ta China kuri irauma India. Okay ni cheap material warora gitambaya tikiega ta kiria turakorwo tukihuthira no ni marakorwo makiendia na bei ya thi muno undu na turaremwo ni kuruta biashara. Hihi na kiuria kinene kahinda ni tagaka korwo thirikari waheo kanyaga gutara thirikari tondu wi thiini wa industry no ri ungimera mangihota atia kuriukia sector ino nigetha twikete ni athii gikiro ki. In fact ni magio ni kuregulate imports. Tariu ni oro wa big four agenda ni mogite ni makoya industry and I believe wira turaruta no wa industry no urakora bado kuri indo ireka ati iroka Kenya. Tariu twina project ya iratu in fact ni ngiambirie no kabo kamirugamia tondu ni urakora iratu nyingi ciroka Kenya low quality na ni nyingi muno ona undu utangihota nginya gupenya into that business. Ona nguo ici citu cire ona thina ucio ningi hoya thirikari ni regulate ithu tutirabatara handouts ni regulate just regulate ni tukuhota gwitwa otogumuriga kwina competition thiini wa wira uyu turakorwo tukiruta hihi muhotaga atia kunyihia mahuthiro manyu nigetha at least mukirikiria mukorwo ati mwina kabaita kega murakorwo mukiona mukiruta wira wanyu. Wa mbere ni ku make sure ni twa mechanize kila kitu. Mechanizing turauga ati wakorwo ni nguo kurenga ndurahuthira magathi urahuthira machine. Wakorwo ni fulana gutuma nona turahuthira computerized machines. Wakorwo ni embroidery turahuthira commercial embroidery machine. Wakorwo ni kugura material tugiraga in bulk. Uka make sure wakorwo ni shati uragura material ci nyingi ukarehe ikarutirwo wira. Hihi ni mukorwo mwina andu aria mukorwo mwandikite wira ukaidini gaka hihi mukwandikite tuigana aria maroka thiini wa kigari-ini giki na makota gukorwo makionera mugaco wa muthenya. We have permanent na casuals. Currently ni low season twandikite andu ta 20 alafu higo ya high season ni turehaga andu ta kuma ta 100 ria kindu nigetha tuhote ku meet demand. No akorwo kigwete horo wigi season gwiciria ni mahinda kwa mahinda. Hii season ici ni iriku nigetha ona hii ona mundu uragethi na mbe kwa kiuta thiini wa wira wa industry ni kumenya ati hindi ino niguo ukorwo kwina mbeca na hindi ino niguo utakorwo kwina mbeca. Season ni koegayanitio ati kuma December to March ni tukorwo na wira muingi muno then igathie reduce na tondu clientele itu aria ingi ni mathukuru muthenya uri kurahingurwo tumekaga sure we have enough stock ni undu wa kwenderia ma wholesalers na retailers. Hena mundu ringi wa kuigua ringi no ende gukorwo ringi akenda gutuika distributor wa indo cianyu na hihi otoguo turiga ithu tabarira itu tuthie na mbeko tugitithia ati Mukenya wothe ni akorwo akimenya na hihi no endu na gukorwo agituika ati ni ari ukaga gukoka make order na agathie kundu ngurani mundu to cio ni mukuona kanya kau gakorwo mukimwenderia indo icio muno we have fair prices for my retailers ikuringana na sizes iria nene biu ni tumaheana 100 na 100 na yo ni nyamu kwendia kuma 100 na 800
ona nake nĩ ya kwĩyandĩka. Ũhoro wĩgiĩ marketing kana wendia nĩyo ngoro ya kambuni oro yothe. Hii kambuni yanyu mũhũthagĩra njĩra ĩrĩkũ gũtiga atĩ nĩmoko mũkĩendia kũndũ ngũrani nĩgetha ona customers na andũ arĩa angĩ marakorwo makĩmwĩrorera na andũ arĩa mũtwaragĩra indo cianyu mamenye mwĩkuo? Wa mbere nĩ tũrutaga indo ta leaflets. Wa gatatũ nĩ tũthiaga code conversation, that is tugathiĩ thukuru tukamonia indo citũ na tukamatigĩra sample, nyambe ndĩmũcokerie ngatho kameme nĩ gũka gũkũ gwitũ. Target ĩngĩ ĩrarĩ ũhoro wa TV na radio. No njĩrĩ no korwo gĩtutarie hihi nĩ thiri ĩrĩkũ ya kĩganda kĩanyu mũkorwo mũkĩhũthĩra nĩgetha mũkorwo mwĩ thĩinĩ wa thoko, tondũ nĩ tũĩ nama atĩ nĩ mũkoretwo mwĩ thĩinĩ wa thoko kahinda-inĩ o gathiaga? Wa mbere nĩ quality. Quality tuti violate quality. Turenda ku develop our brand. Wako ni t-shirt ina brand itu, tracksuit brand itu, wako ni fulana ina brand itu. Hihi nonete Akenya makĩhĩmbĩria kũgũra nguo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na ũngĩmataraja wĩgiĩ kũgũra nguo iria irathondekerwo gũkũ? Mũno. Ta rĩu tũngĩcoka thutha tũrore, wako ni ta mathukuru. Ũngĩrora thukuru ici high ends nĩ ma-insistaga mũno on local market. Wako ni ta shati ya kuma gũkũ, wako ni mũbuto wa kuma Kenya, tuthondeka kĩndũ quality. Hihi no njĩre tũtarĩ nĩgetha mũrori akorwo na akĩmenya hihi angĩenda gũtuĩka thĩinĩ wa successful thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ nĩkĩ angĩbatarania nĩgetha indo ciake cituĩke atĩ nĩ gũkorwo ci cia kĩrathi kĩa igũrũ na ituĩke atĩ nĩ cigũkorwo cigĩkinyanĩra na njĩra njega, korwo watua kũmatara? Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩ-insist mũno ũhoro wa capital. Ũngĩ nake aka-insist ũhoro wa gũtuĩka handũ wake. No ngũkwĩra atĩ in fact ciũkaga cirĩ indo cia gatatũ kana cia kana. Ũndũ wa mbere nĩ gũthondeka recipe. Recipe ndĩramini atĩrĩ, wako kũrĩ kũndũ ũrenda gũkinya ndũgateng'ere. Yani success ihanaga ta kũruga. There's what harĩ kĩrĩa gĩtukanagio hau nĩgetha wĩke atĩa ũtuĩke successful. Ta rĩu ingĩgũtarĩria kũrĩa tumĩte ona ndũngĩaria. Worona kĩganda. Ta rĩu twendagia mtumba. Mtumba ũgĩthiĩ ũguo ngĩambĩrĩria ũhoro wa computer. Na ti computer igĩrĩ kana ithatũ, nĩ computer ĩmwe na no tweka printing with na computer ĩrĩkũ ĩno ĩmwe. Na nĩyo yarehire customer makaugaga nĩ tũrenda gũprintĩrwo ũguo. No mũprint rĩu ũgeciria nĩ atĩ ũngĩprint. Printing nayo twambie gũprint nguo ĩkĩrehe ũhoro we can also produce. Ũguo mũndũ wothe ndaga blame capital, invest on time. Time ona nĩyo thiri. Ũngĩ invest on time nĩ ũguo, then develop the right recipe. Thondeka program ya kũrĩa ũkũhota atĩa ũkũhota kũ-achieve ũndũ ũcio. Ndũkarore macini ici uge atĩ nĩ nyingĩ ndũngĩkinya. Ta rĩu haha value ya macini ici nĩ almost 9 million. Na ti million kenda ndetirio rĩmwe. Ũngĩrora ta mwena ũrĩa nĩ tũrambia ũhoro wa gũthondeka iratũ. Budget ya iratũ tũramĩhe kĩndũ 6 million. Na no ngũkinya hau. Na no kahora. I have developed a recipe to achieve what? To achieve that. Ũndũ wa goro mũno na mission ndamenya andũ arĩa marakwĩra nĩ makorwo hihi makĩhutio na njĩra ĩmwe atĩ hihi gũtirĩ ũndũ njogu na no ũtuĩke wa gũkinya harĩa we ngoro yaku yendaga. Nĩ ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia na hihi ũkĩrora mũndũ kũrĩ Akenyans na mũno makĩria ũhutie ũhoro wĩgiĩ kũgũra nguo iria cithondekeirwo gũkũ nĩgetha kwambatĩria mũndũ ũrathondeka nguo cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na ko watwĩra ningĩ kũrĩa tũngĩkuona rĩ ngoro citũ no cikene mũno? Wa mbere mũno itanaria mũno kwamba gũ-challenge thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩrauga nĩ gũ-support local industries na no ĩrarekereria indo cia raithi cingĩre kũndũ gũkũ igakorwo igĩtũnina kĩbiacara. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo. Ũguo ingĩmahoya let us support local industries, manyihie kĩrĩa regulate imports. Wakorwo nĩ ta macini ici tondũ tũtikĩrutagĩra Kenya rĩ, ici itigĩtuĩke duty free ta ũrĩa mekire matinga. Wakorwo nĩ finished product wakorwo nĩ ta product nĩ thiru, nĩ kĩratũ gĩthiru, kĩu nĩ kĩregulatwo gũka, reke twĩtumĩre citũ. Na rĩngĩ ona rĩngĩ no ngũmaririkania atĩ tũtirabatara handouts ithuĩ. We are our own drive, we have our own drive. No tũhote gwĩtindĩka as long as nĩ magũtũ protect. We only need protection. Ithuĩ tũtikwenda ũhoro wa serikali saidia. Nĩ matũ protect tu. Hihi mũndũ angĩenda kũmuona ngĩmuona ũrĩkũ tũkĩrĩkĩrĩria? Ithuĩ twĩna Nyukia KFA building, nduka ĩtagwo Uniform Center, na namba itũ ya thimũ nĩ 0721 350 183 kana 0728 500 100
kana 0725 81 30 71. Tugacokia ngatho cia munya tondu wa gutuonera kanya ga ukakwari hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ Toguo wambirie kĩganda kĩa iratũ nĩ tũgũka kuona wĩra ũrĩa mũrathiĩ na mbere mũkĩruta. Mwĩrori wakwa Toguo wakorwo kĩiguĩra nĩ atĩ mathĩna matikagirio kinyanĩrio ũrĩa ũrenda, na nĩo mathiĩte na mbere makĩhĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kĩgacĩra. Na kĩrĩa kĩrĩa tũrathiĩ na mbere twĩkũrĩa mũthenya ũmũthĩ rĩ, thirikari nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩgĩũkĩria kĩganda kĩa Rifatex. Hihi kĩganda kĩu rĩ kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Ta twĩre, thirikari nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩgĩũkĩria kĩganda kĩa Rifatex. Kĩganda kĩu rĩ kĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Thiĩ na mbere gũtũmĩra anja yaku kuhetũkĩra namba iria ciatuka thĩinĩ wa screen yaku. No tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.